Aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgũtha Juja nĩmorĩtie thirikari kũrekagĩrĩria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathukuru gatene nĩgetha kwaga kũhotomia mathomo. Rĩrĩa twahingũra macukuru kana earlier before magakorwo mena mũbango ũcio nĩgetha rĩrĩa twacoka macukuru-inĩ magakorwo already marekereirie kĩgĩna kĩu. Tũkoretwo na wasiwasi mũingĩ kũringana na marumbano marĩa tuonete ministry-inĩ ya education na thirikari, tondũ nĩtũraigua kũrĩ mbeca nĩ iceragĩrwo ona ta mũciari headmaster nĩ akoretwo agĩtwĩra they have challenges. Mĩario yao ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Juja George Koimbũri ũrĩa mwena-inĩ wake ũrĩtie aciari onao kũrũgamaga na thukuru rĩrĩa mabatarĩka. Kwa hivyo ukisikia mwalimu akitaja msupport mtoto ama msupport shule, jaribu mfanye vile, sababu hizi pesa huwa zinachelewa, zinaweza fanya masomo ya watoto wetu irudi nyuma. Kwa hivyo ukisikia mtoto ameambiwa enda kuja na shilingi 100 ama 200, jaribu ulete hizo pesa, sababu kazi mingi ile mzito sisi kama NGCDF tunaifanya. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa kũhumba ũthiũ mwerũ thukuru ũyũ wa Mũgũtha. Tũrambĩrĩria ũmũthĩ na thutha wa wiki 2-3 tũgũkorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra kabro na gwĩka renovation ya irathi iria itigarĩte, gwĩkĩrwo tiles na gũtigĩrĩrwo nĩ ciekĩrwo mabati merũ na gũtigĩrĩrwo nĩ ciahakwo rangi na nĩ ciahe ciana rĩera rĩega hĩndĩ ĩrĩa irathoma. Ningĩ ũndũ ũyũ wĩgiĩ cabros, area ĩno itũ ya Juja nĩ ĩrĩ maĩ mũno na nĩ flandaga mũno. Tukona ciana cirathi irathi imwe citobokereire igakorwo cina maĩ mũno ikaga gũkorwo na environment njega ya gũthoma. Koguo nĩ embrace mũno ũhoro ũcio wake wa gũtwĩkĩrĩra cabros. Rĩrĩ mũbango wa kũhumba ũthiũ mwerũ mathukuru ma mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja ũrugũrĩtio. Thirikari nayo nĩ ũrĩtio kũrekagĩrĩria kĩgĩna gĩa kũramata mathukuru maya gatene na nĩgetha gũtigĩrĩra mathomo matinahotoma. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV thukuru-inĩ wa Mũgũtha Comprehensive, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.